Ndiramakire baruthi muri tu ndakoraga turahora deliverance we ni umwe ngo ni Joshua na ni ageneti by the way tando gainia mugarurite muno na hitho ranjirire na ndiona ndingi ni magwa magirine na rekete mere tondu magwa magirine aranjira ahetwo assignment ahe ngiri magana meri nigetha ngore cuma cia kanitha nigetha kanitha ucio wari kari njikirite cuma icio ri andu aria kwa ngoma ri makire magiate kigongona kiu ni kiao to kirugamitio na cuma ciao ndiri gutu baruthi iyo ngitua gwaka na ndramenya mundu na atumo na kore magana matano na magana matano basi na mana assignment nyumba yaku akiri magene yake uguo macio matano maroga nyumba yaku that's it macio matano ni kigongona kihando ko ndwago kuhuthia mbeca ciothe uraheo na nikio tugatire baruthi wanyita mbeca ri reke cio kari onoko ndramenya iraga undu ciaririe na niko kuoni ure mbeca ici ndikite kwa ngoma mbeca no ndikite kwa ngoma ona mundu ni anyita mbeca no mbeca icio cia nyanyita mbeca ri ciuragira mirimo iri mundu cio ariho mbeca ri mundu wakwa no orwaraga mamu akarwara stile cia muteithia anyitaga mbeca nyingi muno no ikorira itatara koni in fact ajira hatiri muhunjia ngai akwendete koni woire ogore sumo guo hano igwa kanitha koragia bitika andu ni korarwo tando mbeca icio cina kigongona na ni cia ngono cia that's it utige tama yes na tikindu wendo uri heagwo koya waina choice yaku akire kanitha urakana ati mucii waku tiga toguo tiriri kota ndia ndira cibatara muno tiga uguo tiga waku uraka kwa ngai wona so waina choice yaku but then riria kwira kaundu kau gacoke yuri ikone ndoire ru anderi gwa tiriri meigana manoya bali ni turaragia nake ru nderi horo ndo fresh ru tiga maturaria ndo fresh maturathi na mbere nderi horo ira to nderi horo ira turaragira aranjira ati mana hengesa andu ingi muno na mbeca na mana ngena na mbeca ri we waka wiciragira o kwaraka no hindi ya waka na mbeca icio nyumba yaku kana mugundo ucio waku na kigongona kana biashara yaku no guthira ni tandu wa mbeca icio ane ndeki mundu ngikiendaga na mbeca muno ire gitu ya nyumba mamiroga na mbeca